Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai witũ atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana mbere na methugunda ma ria wa mwaka nĩ gũkinya ũrakinya na kahinda gaka andũ makoragwo magĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mwaka ũcio wathira atĩa, mwaka ũcio watũhĩtũka atĩa, wonete atĩa kuma January, February, March, April, May na mĩeri ĩngĩ yothe. Ũronire Ngai agĩgũtongoria atĩa? Ũronire Ngai agĩgũkĩria? Ũronire wega wa Ngai atĩa? Guoko kwa Ngai nĩ ũrakuonire gũgĩkũrũĩrĩra na nĩ ũronire Ngai agĩkũhotanĩra? Ciugo icio nĩcio tũreyũria na nĩkĩo twĩna topic ya methugunda macio ma mwaka, na tũrathiĩ na mbere kuona atĩ nĩ wega twĩcũranie ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Tukimenyaga atĩ rĩrĩa twĩcũrania ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Ngai ekĩte, ũndũ ũcio nĩ tũheaga hinya wa kũmenya atĩ ũcio ũratũteithirie rĩ, atagĩkuĩte arĩ o muoyo nĩ egũtũteithia, na ũcio ũrarĩ hamwe na ithuĩ rĩ, ndatũtiganĩirie, arĩ o hamwe na ithuĩ no egũtũteithia. No ira nĩtũronire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ hihi no wage kĩndũ ũngĩcũthĩrĩria tondũ ũrona tarĩ gũthira ũrathiraga biũ, ĩĩ nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana, no wage ũndũ mwega ũkiuga haha nĩ ndĩronire Ngai. Na ũngĩaga ũndũ ũngĩcũthĩrĩria na thutha rĩ, no ũcũthĩrĩrie mbere, na nĩguo Jeremia augire atĩ na angĩkorwo ngoro yakwa nĩ ĩraringĩka thĩinĩ ndacũthĩrĩria maũndũ marĩa mahanĩkĩte rĩ, no njũthĩrĩrie mbere, no njũthĩrĩrie tha cia Ngai, tondũ nĩ njũĩ atĩ cia Ngai itithiraga na wĩhokeku wa Ngai ũtũraga nginya tene na tene. Na tũrona Jeremia akiuga atĩ tha cia Ngai ikoragwo irĩ njerũ o rũciinĩ o rũciinĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ndinamuona rĩ, mĩeri ĩhĩtũkĩte 12 rĩ, tha ciake no njerũ. Ũguo no ndĩmuone kinya ũmũthĩ, no ndĩmuone rũciũ, na kinya 2025 nĩ ndĩtĩkia tha ciake no ikũnginyĩra na no kũtare gwĩka atĩa, kũmuona. Ũguo ũngĩaga reflect character ya Ngai, reflect nature ya Ngai. Ngai witũ ndacenjagia, akoragwo mwĩhokeku kuma A to Z kana kinya Z, na tha ciake itirĩ mĩhaka. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ Ngai ũrĩa wekire no egwĩ, na nĩkĩo nĩ wega kũririkana ũrĩa Ngai anakũhonokia kabere. Tũrĩa tũrogaga mũthenya ũngĩ ũrĩa Ngai ahonokirie Daudi kuma kũrĩ mũrũi, akĩhonokia Daudi kuma kũrĩ ndũmba. Ũguo rĩrĩa Daudi aratũngana na Goliath rĩ, ena confidence ya kũmenya atĩrĩrĩ, ũrahonokirie ira rĩ, arĩ oho ndakuĩte no ekũhonokia. Anyonirie wega wake no tiguo wake mũthenya wa ira rĩ, arĩ oho no ekũndeithia na nĩ ehonokia. Na ningĩ tugaga ũrĩa ũrekire kinya ũmũthĩ ũyũ no egwĩka. Nĩ ciugo ciahũthĩrwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Akorintho, thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ 1:8 aramatarĩria moritũ na mathĩna marĩa matũnganire namo rĩrĩa mahunjagia. Aramera atĩrĩrĩ mũthenya wa kana wa Akorintho wa kerĩ 1, ariũ na arĩa a ithe witũ, tũtikwenda mũkorwo mũtoĩ mathĩna marĩa twarĩ namo bũrũri wa Asia. Twarĩ hatĩka-inĩ mũno makĩria ma ũrĩa tũngĩahotire gũkirĩrĩria, nginya ha ũhoro witũ wa gũtũra muoyo tũkĩũmĩra tha tũgĩkinya mũico witũ. Ti itherũ ngoro-inĩ citũ tũiguaga tũtuĩrĩire gũkua, no kwahanĩkire ũguo nĩguo tũtikae kwĩhoka ithuĩ ene, no twĩhoke Ngai ũrĩa ũriũkagia arĩa akuũ. Mũraini wa 10 nĩguo ndĩrenda tũ-focus na oiga atĩrĩrĩ, niwe watũhonokirie ũgwati-inĩ ũcio wahanaga wa gĩkuũ, na nowe ũgũtũhonokia. We niwe twĩrĩgĩrĩire atĩ no egũthiĩ na mbere gũtũhonokia. Angĩkorwo nĩ atũhonokirie na no aratũhonokia, no egũthiĩ na mbere gwĩka atĩa, gũtũhonokia. Nĩyo confidence, ĩyo nĩyo confidence ya kũririkana mogwati marĩa ũtũnganĩte namo na ũrĩa Ngai akũhonokirie. Angĩkorwo Ngai nĩ ahonokirie mũtino-inĩ ũcio rĩ, ngĩona angĩ magĩkua ngĩtarwo rĩ, Ngai ũcio wahonokirie arĩ muoyo nĩ ekũhonokia. Angĩkorwo Ngai nĩahonokirie kĩhiko gĩakwa, akĩhonokia wĩra wakwa, akĩhonokia ũtungata wakwa, na nĩguo ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩrarũaga namo,
umiru uria ndina mo ni ati uria wekire uguo no egwika tondu atigite gwika wega. My brother, my sister, ono gicurania oro wigi maundu maria marahanikire mwaka ucio ne thutha ma kurikia mwaka ni wega umenye ati uria wekire ndakuite ari oho ni egwika na nginya rucio ugimwehoka no ageka. Reke tuhoe. Nitũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na tũmĩria na kiugo gĩaku na watũririkania atĩ tha ciaku itirĩ mũthia. Angĩkorwo nĩwe wekire ũguo na ũgĩtũhotanĩra kinya ũmũthĩ ũyũ no ũgwĩka na no ũgũtũhotanĩra. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera, ona makĩgĩa na matarania ma mwaka ũyũ ũrathira, mamenye atĩ we wamahonokirie ũrĩ o muoyo na no kũmahonokia, na nĩ ũcenjagia rũgano rwa ciana ciaku nginya ndagĩka ya mũico. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũrata yaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na message ciaku, ona thengiũ nĩ ũndũ wa encouragement ũrahe, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ. Nĩkwendete wĩkĩrathimo no ririkane atĩ Ngai ũrĩa wekire no egwĩka na no egũthiĩ na mbere gwĩka. Wĩ mũrathime. Asante. Thank you.